O bũrũri ũgĩthiaga na mbere na gũcakaya gikuu kĩa muteti Kenneth Njindo Matiba, mĩtaratara ya kũharĩrĩria mathiko make rĩu nĩ yambĩrĩirie mũciĩ-inĩ gwake wa Ringe, Nazareth, kaunti-inĩ ya Kiambu. Thirikari nĩ gathĩkĩte kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩkũrehe hamwe maabitha a thirikari na andũ a nyũmba yake kũharĩrĩria thabarĩ yake ya mũico. Mũikarĩri gĩtĩ arĩ mũnene wa aruti a wĩra Joseph Kinyua hamwe na minista wa barabara Joseph Macharia hamwe na angĩ. Gũkũ maya magĩthiaga na mbere, president wa tene Mwai wa Kibaki nĩ agathĩrĩirie Matiba ta kĩonereria gĩa kũrehe mogarũrũku kĩharo-inĩ kĩa ũteti na ũguo gũciara mũtaratara wa ciama nyingĩ. Ndũmĩrĩri yake thiĩte na mbere na kuga Matiba nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa wĩrutanĩria ũngĩhotithia mũndũ gũkinyĩra maũndũ manene. Nake mũtongoria wa NASA Raila Odinga nĩ amũgathĩrĩirie na kuga ona gũtuĩka tũrĩ ta bũrũri tũtirĩ tũrakinya harĩa tũrenda, hatirĩ nganja atĩ harĩa tũrĩ rĩu tiho twarĩ mĩaka 20 mĩthiru. Nake mũcirithania mũnene David Maraga atarĩrĩirie Matiba ta mũndũ warĩ na kĩo kĩnene guoka nĩ kũhũra biacara. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nake muteti Musalia Mudavadi agĩtarĩrĩria Matiba ta muteti ũtarendaga kũmenya kana ũrĩa areka nĩ ũgũkenia thamaki kana ca. Musalia agathiĩ na mbere na kuga ona gũtuĩka ũcamba ũyũ watũmire orwo nĩ ũgima wake wa mwĩrĩ na kũrehera mũciĩ wake gĩthĩnĩko kĩnene, akwari njamba ya wĩyathi na wĩyathi ũrĩa tũrakenera rĩu nĩ ũndũ wa merutanĩria make. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a tũturagwo no tũkire na andũ mone tũkirĩte oro ũguo, no andũ mamenye nĩ tũturagwo mũno tondũ ũrĩa Matiba ekirwo kĩũndũ kĩrĩa gĩakorire Matiba kĩu ti kĩndũ gĩa kwĩrehe, nĩ andũ maikarire thĩ makĩmũcorera magĩka maũndũ macio mothe. Na tũtirauga atĩ twĩna ũru ithuĩ, no andũ mamenye ona tuohera tũtiriganagĩrwo. Matiba arakuire ira arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85. Matiba Ngai arokũrathima tondũ nĩwe erutĩire kũnyarirwo nĩ kanũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.